For a wide range of course to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndirianagĩria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa at the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria magwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete, na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha
kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Yoto iriko na muthuri na mutumia toko na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Riria nengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, nda yambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu noherero hari na muti hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. O mundu ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria ma ngoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku
na tugacitua woikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagira na ataramu a waki tugathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa. Ndarega asa. Karibuni na muikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ. Nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Rushine rwega nona bagicokeria na ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno na kũrĩa tũgũkorwo tũtwaranĩte nawe wega na makĩria rĩu ngĩkũnyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV tũramũnerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi kũrĩa tũthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩkuo tũragĩkorwo tũgĩkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na makĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa monekanĩte okoroma yikimurikitwo na njira nene na makiria kiria tungiuga ni ngatheti-ini citu cia muthenya wa ũmũthĩ hari na maundu mamwe wa maria mamurikitwo ni kiuria tugukorwo tukiurania kigie kindu gigwitwo mugomo wa marigitari uria ruonekanite kwaga kihonia na riu ningi kana ugakorwo kionekana ukorwo wabatirite na njira nene kuri mwena wa Facebook turakinya kuona njira ya ĩmwe kwa ĩmwe ni tugaga ni live transmission kogwo wakinya kuri mwena wa Facebook igira page ni ito ya Mũthingi TV ririkana ati ni gutukora hau na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe hari na maundu meri wa mbere ni kindu gigwitwo mugomo wa marigitari uhoro uria murikitwo ngatheti-ini ya The Standard ni tugucoka turure hanini na njira ithiranite kindu gigwitwo timushe mundu kana kindu gigwitwo demands kana medikithia magwataniro ya Azimio na kuria mugite ati hari na maundu maria marenda makorwo magikinyanirio na magakiuga ati iguru riye mundu gwitwo gukua kwa General Francis Ogolo ria ikwire kiumia kirai kroiro na arakorwo githiko muthenya wa Sunday tucoke uturani atiriri ukinyaniria wa kindu gigwitwo the plan ya President William Samoei Ruto ekinyete ku maundu mahana atia na riu ningi gutigarite kahinda kaigana atia na riu uhoro wigie ona ningi uteti wa ciama ikiria kiama kana kiama kia UDA na tumenyekana ni twiharirie wega ithuĩ twita andu aria tugaga ni andu akirima kana hena dalili cia ithuĩ gukorwo na kiama gitu maundu macio mothe ni tukorwo tukimarora tumenye ati kana garama ya muturire ni mani gwete gatheti ya ira nere ugite ati garama ya muturire ni gwete no ndigwite kuringana na uria ego ni ukorwo igwite magithi na mbere na kuga ati maguta makorirwo mari ciringi 160 kuga kwa garama ya muturire ni mambie kugwa makiria ya hau kana cio ni andu matiganite aria magithiite ru na mbere na gukiruta muhwa wao na makiria woni wao ni twaingira riu haya na karibu sana na ndikire huko wiki ya studio ngire na hageni akoretwo uko tuigiteithania na uhoro-ini uyu wa kuthathaura maundu maya tutanakingira ndereti-ini ya kindu gigwitwo the plan karibu sana mtetezi gwero atia nikwega muno rushini rweka nikwega ukurwa kamera ino githie mwirori wa Mũthingi rushini ruru tutanakingira ndereti-ini itu ya muthenya wa ũmũthĩ mwiroreri wa Mũthingi TV yes geithĩka muno rucinĩ rwa ũmũthĩ nitwacemanio haha rĩngĩ twarie maundu makonainie na bũrũri na nitũgũgicokanĩria maundu merĩ matatũ good
Asante. Asante sana, karibu sana. Na ndona nwagithi ni mundu gwitwo Dr. Hook. Ndageithika muno, ndageithika. Dr. Hook arakiuga kiri mitambo-ini sana. Na nĩ agĩetereire ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ gwitũ mtetezi, twambie na kĩũria kĩhũthũ mũno. Mũndũ gwitũ ngwatanĩro ya Azimio nĩ maugĩte nĩ marenda ũthuthuria bara nginya ũkorwo ũgĩtabanio kũmenya nĩkĩ kĩarire. Mũndũ gwitũ Gola Murkomen nĩ arutire kamĩtĩ yake, nake President William Ruto araruta kamĩtĩ yake. Andũ aya me Azimio marauga atĩrĩrĩ, gũkorwo na kamĩtĩ igĩrĩ nĩ gũkũhithania kĩndũ gĩgwĩtwo evidence. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niona ni ingĩtĩkanĩria nao tondu gutire hĩndĩ tũngĩkorwo na kamĩtĩ igĩrĩ ciratuĩria ũndũ ũmwe. Possibility ya ũndũ ũcio kũgĩa nduma nĩ nene tondu aya maruta riboti ĩno na arĩa maruta ĩno gũkwambia kũgĩa ngarari. Tũdivert kuma kũmenyana na ma twambie gũcirĩra the differences cia the two commissions of inquiry or the committee. Yes. Na rĩu hakinya nĩ hau twĩkaga atĩa mũndũ gwĩtwo mtetezi, ndiwoni waku nĩ ũrĩkũ na nĩ atĩa kũngĩkwo, tondũ rĩu president nĩ akiugĩte atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ maruta njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ ũthuthuria nĩ wamenyekana nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mũtino-inĩ ũcio. Maũndũ maya ma ũthuthuria na ma commissions of inquiry ũndũ wekĩka nĩ tũmonete maita maingĩ mũno Kenya, na nĩ mahinda manini mũno tuonaga matokeo mekwaria ma. Good. Rĩu tũkwĩrorera tondũ nĩ mena thirikari but nego no njĩre andũ a Azimio mathi na mbere na pressurize the government. Yes. Na nĩtũgũte andũ nĩ mekũmenya ma. Ndiwoni waku nĩ ũrĩkũ, tondũ mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga nĩ arĩtie mĩario, na rĩu ningĩ ona ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana nao nĩ marathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ kamĩtĩ ta ici ciana formal 2012 thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũĩkaine ta mũndũ etagwo atĩ ũrĩa wakuĩrĩire ũrĩa mũndũ mena mũndũ gwĩtwo Ojode Saitoti nĩ gwabomirwo kamĩtĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yaheana information. Na rĩu nĩguo yarĩ kamĩtĩ ĩmwe, rĩu ici nĩ igĩrĩ. So ĩno ĩgakorwo rĩu hĩndĩ ona yatũtukania makĩria. Rĩu no tugire ũrĩa Ogola rest in peace. Yes. But personally I don't expect much from those commissions. Yes. Tukiuge atĩa ucio nĩguo mwa waku wewe ta mũndũ kĩũmbe, na rĩu ningĩ no gĩtũgeterere waya ũkorwo ũthuthuria nĩ gwĩkĩka na tukimenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ kumanagia na kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ mũtino ũyũ wa ndege na ũrĩa wakorirwo ũgĩ-consume life ya mũndũ ũĩkaine ta CDF Ogodo. Koguo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mbia nĩ kũrĩ. Thirikari nĩ ĩtĩkire kũhe ndagĩtarĩ aya haki yao. Matige gũtwĩra gũtirĩ mbia, tondũ thirikari ĩno kuma rĩrĩa yokire, kuma mũthenya wa mbere ĩtũraga gũtirĩ mbia. Makorire empty coffers. Nĩguo maugaga no kwaga bũrũri wagĩa maandamano thikũ igĩrĩ makauga ĩhĩ nĩ tũrate billions. So I don't see any reason ya kwaga kũhe the nurses and the doctors their rights. Sibio na ugete atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo mtetezi, andũ mago nĩ gũkorwo makĩrĩkari rauga atĩrĩrĩ tũkũmarĩha 70,000 stipend, no rĩu SRC rauga atĩrĩrĩ no tũmahire ngiri 45. Rĩu nĩ ithako, tondũ rĩu nyamũ ĩno nĩ yacainĩtwo nĩguo kagwa kinya kũruta mbia rĩguo kũragĩa cira implementation. So whatever they had promised them magĩrĩirwo kũmahe matekũrehe kĩrĩa pingamizi nĩ marama short change, nĩ maramahenia. Na rĩu rĩ CBA nĩ yandĩkanĩirwo 2017 na haha nĩho kĩũria kĩrĩa njũragia. CBA nĩ yandĩkanĩirwo mwaka wa 2017 yagire ku implement kuma mwaka ũcio nĩkĩ? No tuge atĩrĩrĩ, no korwo gũgĩkoretwo na delays onacio mataramahete thutha-inĩ nĩ mehĩtie, no tũtingĩambia kũrora arĩa mataheanire. We are dealing with the current government.
they should implement. Good. Yes. Nima implement. Oguo tu. Washira karibu sana. Asante. Good morning. Good morning. Koro atia? Nekwega muno. Nikiga ni farafara ihana atia na kuligana na kuria oka kana ni floods kana. Tuge no horoshio muliki tu muna akido gwitwo floods. Uri affected na njira hanene muingi wa muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Kituge onawe ni njui unoka wira. You have swamped to us. You have swimmed with your wira. Nĩtondũ wa mbura ĩrĩa yũkĩte nĩngomba kũhoya mũhera mwĩkĩrĩri na mwĩkĩrĩria witũ twendete nĩ gũkinya njereirwo nĩ kũgũra nĩ gũkũgĩaga traffic kũrĩa Kiambu Road no Thika Road wa Street mũthima njega. Good. Ndagĩũka tũcere tũteretange tũrore magathĩti maitũ ona ũrĩ bũrũri ũrĩa wĩikairie njĩtagwo Kĩmani wa Wachira nĩ ningĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kiambu wa kĩama gĩtagwo Kiambu Youth Council kĩrĩa twadvocataga na ku advance the youth agenda. Good. Nĩ ngatho mũno. Karibu sana. Nĩ hĩndĩ wakora twambĩrĩria na tũkũmũrĩka maũndũ matiganĩte na watũkora tũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ nĩ kwagĩte kĩhonia twambie hau ũgĩũke wĩingĩrĩte ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtanakĩingĩra ũhoro wĩgiĩ the plan. Twaria ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkĩrĩte rĩu more than 1 month. Wa mbere nĩ ũru mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ arwara athiĩ thibitarĩ ndarona ũrigiti ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho. Katiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ he the Bill of Rights access to health care maximum attainable health care nĩ kĩhoto kĩa Wanjikũ wĩ wothe ũrĩa wacagũrire thirikari ĩno wĩho kana ũtarĩ ũrĩa ũtaracagũrire. Nĩ tũraigua ũru na tukaigua twĩna gĩcakayo atĩ hĩndĩ ĩrĩa maitũ witũ ekũrĩa gĩcagi athiĩ kũrĩha kahũa endia kahũa endia macani hena mũcara ũrathiĩ kũrĩha andũ me ministry ya health ona kũrĩa county government nĩkoragwo na CC no gũtirĩ matihotete gũkorwo macokanĩrĩirie na arĩa marigitanaga makaiguithania. Nĩ ngũthomaga ngathĩti-inĩ ngĩũka ngona atĩ marauga atĩ nĩmaiguithanĩirie maũndũ 19 magatigia ũyũ ũmwe. Tũtiũĩ ũguo maiguithanĩirie macio mangĩ 19 no gwetete ũhoro wa kĩhonia kĩa mũico kĩrĩa kĩgĩko kĩa naihenya gwĩciria maũndũ macio na 19 angĩkorwo nĩ makũiguithanĩrio maiguithanĩrio nĩgetha tũtikanacoke rĩngĩ barabara. Good. Arigitani aitũ. Wa kerĩ ũhoro wa internet nĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩdebate mbeca icio nĩ njega kana ti njega no kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ mũtikende mũmere atĩrĩrĩ nĩ tũkũthondeka work plan ya mwaka ũmwe mwambe mũcoke tũkerĩrĩria maũndũ maya nĩgetha Wanjikũ ũrĩa wa mbere ararĩhwo NHIF agacoka akarengwo mbeca ingĩ cia igoti athiĩ thibitarĩ akore ndagĩtarĩ tondũ harĩa tũkinyĩte ti gũtheke. Mũthenya ngiuma Nairobi hakĩgĩa mũtino wa barabara harĩa rũĩ njĩra ya gũthiĩ na Kĩrigiti. Andũ acio moyũ matwarwo Kiambu level 5 gũtarĩ na arigitani mabocirwo gũtwarwo private hospital. Nĩwe nĩũĩ atĩ wa mbere NHIF ndĩraruta wĩra na thirikari ĩno nĩ yagĩũkĩte na plan njega ya ũrigitani watu soka woya Wanjikũ wa mũtwara thibitarĩ ya private mũrigo ũyũ no agirwo gũkĩta kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Koguo nĩ ndĩrahoya mũnene wa bũrũri tiga gũtigĩra incompetent officers TACS na Kumincha wĩra ũyũ wa make sure andũ aya nĩ macokia thibitarĩ. Igua kĩrĩro kĩa Wanjikũ ũrĩa wagũcagũrire igua kĩrĩro kĩa Otieno ũrĩa ũtagũcagũrire kana gũcagũrire tondũ thaa ici wĩ mũtongoria wa othe arĩa meho na nĩ othe nĩ maracafa ona itonga nĩ ciracafa tondũ ona nĩ NHIF yao ndĩraruta wĩra no ngorwo wĩna private card. Good. Hau rĩu nĩho tũkũingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũkinyanĩria wa kĩndũ gĩgwĩtwo the plan na ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte tũranie tũgũkorwo tũkĩmiuga tũingĩre thĩinĩ tũrutanie kwambĩrĩria hĩndĩ ya kampeni coke tumenye nĩ mũndũ marĩkũ makinyanĩirio na nĩ marĩkũ matakinyanĩirio na andũ arĩa mekuoneka nĩ megũteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Susan kana mũndũ gwĩtwo ti President William Ruto gũkorwo ikinyanĩirio na wakorwo ũkĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Susan Kumincha tũgũkorwo tũkĩthũrima tuone atĩrĩrĩ ma-CS aya mekuo na the plan nĩ megũkinyanĩria tondũ President William Ruto nĩonekanĩte gũkorwo ena focus kana ihenya rĩa president nĩ inene mũno ani mekũremwo nĩ gũkũpa narĩo tũkombia nawe mtetezi.
Akenya aingĩ nĩ merirwo maũndũ maingĩ na makĩria hingo ya kambĩini na hane tũrari ũhoro wa the plan. President William Ruto nĩ ugĩte atĩ ena plan ya gũtigĩra bũrũri ũyũ nĩwokĩra na bũrũri ũyũ nĩwethema kumana na maũndũ maingĩ mũno arĩ hamwe na mathirĩ na agĩũkĩrĩra thirikari ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta mũno na no thirikari ĩrĩa akĩrĩ thĩinĩ wayo. The plan nĩ kinyanĩire kũringana nawe mĩaka ĩrĩ? Kũringana na niĩ mĩaka ĩrĩ korwo no ndĩko nĩ ũrĩa andũ muona aranka gwĩkĩra thirĩ, I would give them below expectations. Tondũ most of the things na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha iria twa promisirwo nĩ thirikari ĩno no nyende kwĩrwo ũmwe achievĩtwo tondũ niĩ ndirĩ ndĩrona. Actually maũndũ marĩa marĩ kuo mekagwo nĩ thirikari ya Uhuru maingĩ nĩ gũcoka macokete na thutha. Tarĩu kwarĩ na Linda Mama he kandi yaheagwo atumia magĩthiĩ kũgĩa ciana na nĩ yamateithagia mũno. Saa hii haiko. Aiko nĩ kĩndũ ta transport. I think thirikari ya Uhuru nĩ yageretie gũtiarĩ na tarĩu accident iria ciĩkuo ngĩrora mũndũ ta Murkomen ona tũtanoka na Kuminji. He's very incompetent. Ũngĩrora andũ arĩa president ekĩrire President Ruto andũ arĩa hete wĩra most of them are incompetent. Tondũ ndarorire qualifications. It was more of political appointments. The bottom up, yes, which was part of the plan, better nĩ ifaidete. Though jugaga hihi nĩ tutanyitire meaning because life imetoka bottom imeenda up. Kila kitu kimeenda juu. Koguo rĩ ndageria kũrora atwĩrĩte ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra mbia ũru nĩ megũka matinie. Gũtirĩ andũ marahũthĩra mbia ta thirikari ĩno ĩkuo. The CS even their lifestyle no manyũmba maragũra nginya Dubai. Yes. Corruption, my friend. Yes. Ai. Bia wĩici ũrĩa wĩ bia wa wĩra Kenya nĩguo ni wa kimataifa. Wanyita? Yes. Koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ President Ruto kĩrĩa atwĩrĩire nĩ tondũ nĩ wagũra kĩndũ online ũkagũra online lakini ukiletewa vitu kwa ground ni different. Vitu kwa ground ni different. Below expectation niho wakorwo watwanjĩrĩria hau kĩtuge mũndũ gwĩtwo Wachira woni waku nĩ nĩ ngatho mũno mũingatwo na kĩhoto mũgĩkũyũ ugire ndacokaga no mũingatwo na njogo nĩ acokaga. Yes. Ũngiuga nĩ ũgũthima thamaki ũhoti wayo wa kwambata mĩtĩ ũgũtũra wĩ harĩa ugaga ndĩũĩ. Yes. Njamba ĩno nĩ ndimĩũĩ mũno. Nĩ njamba yakoretwo mũhonge ndarĩ kwa Jubilee na ndũngĩ expect ona thirikari ĩngĩkorwo yakĩte nyũmba uge nyũmba nĩyo nĩ njega tondũ ndamĩsupportaga. No hena maũndũ auga tũgwo tukurwa mama no ũhoro wa Korenji ndigwĩtĩkanĩria na grade yake no na niĩ ndikũmĩhe grade. Hena maũndũ ona ithuĩ tũrona matarathi wega. Good. Ona president we mwene augĩte matirathi wega atĩ akiuga akarũgama kĩng'ang'a-inĩ agatwĩra atĩrĩrĩ ma CSS mamwe na ma PSS niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrahappen ministry-inĩ yao gũkĩra ũguo o moĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ siasa cia Kenya nĩ citũbĩrĩte tondũ ithuĩ ta twĩ Wanjikũ ĩ hĩndĩ ĩrĩa ma CS ma appointagwo arĩa gũka kũ deliver the plan iria yarehirwo. Yes. Tũragia atĩrĩrĩ no witũ waheo tutiaroraga mũndũ ũcio nĩ competent tutiaroraga mũndũ ũcio ena track record ya perform tutiaroraga mũndũ ũcio kana nĩ akoretwo na previous scandals ona ministry-inĩ ĩyo aheo kana nĩ ena ũgĩ ona ũtaũku wa Cop Milan. Ta rĩu niĩ na it is in the public domain nĩ ndoririe tondũ nĩ njĩkĩte civil engineer twareherwo wakiri kũrora mabarabara maitũ na njugire yes ndĩ thirikari-inĩ no nĩ tũma kĩhoto gĩtwo kĩhoto na harĩa tweka wega tweka wega. Good. Some of appointments iria ciĩkirwo sina gathĩna tondũ mũndũ ta Murkomen
ona ũngĩrora ũguo ara engage andũ hena kautithio kanini no bado kwĩna ma CSs mareka wega ta ũngĩrora mwena wa environment ona kono gwa gĩkĩtwo reshuffle mutumia ũcio wĩkũrĩa environment ndarĩ na mehemehe nyingĩ nĩ arageria mũno ũngĩrora ona Moses Kuria kũrĩa arĩ na ona kũrĩa arĩ kwa miti na kũrĩa arĩ thaa ici no tuge nĩ ara perform wega ũrĩa warehirwo ona ko ndakĩrĩhaga TV kũrehe ku broadcast ũhoro wa maũndũ marĩa areka niĩ nĩ ngoretwo ngĩmũbuata Madam Rebecca Miano nĩ areka wega no tuoka twarora mũndũ ta Mithika Linturi ũrĩa wa gĩcigo gitu na gĩcigo gitu nĩ kĩoĩkaine atĩrĩrĩ kuma agu na agu nĩkĩo food basket ya Kĩrĩma ya Nairobi ona bũrũri atĩ twaruta waru kũrĩa Nyandarua waru icio nĩcio nĩ kũhũnia nĩcionagia andũ gũkũ Nairobi na Mombasa na irio itũrĩa mendete chips makenagĩrwo hau ũguo bebe kũrĩa gĩcigo kũrĩa Rift Valley ciuma nĩciagĩrwo gũtũhũnia ona tu export tuyagĩrwo gũkorwo tukimport na Ngai nĩ tũrathimĩte na mbura no matua marĩa CS akoretwo agĩka makorwo nĩ marahũra na gũcokia thutha track record ya munene wa bũrũri haya horero hau he andũ agwĩtwo ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo kana ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo incompetence ya andũ arĩa mathurĩtwo andũ matanathurwo mũndũ gwĩtwo Wachira president ndokĩrire akĩmagweta marĩtwa nĩ aheanire marĩtwa na andũ aya magĩthiĩ bunge na magĩikara bunge na magĩkwo vetting nĩ our members of parliament kĩũria nĩ rĩrĩ abunge itu nĩ matũveteire andũ arĩa magĩrĩire hau niho tũgũcokereria ũtwĩre tucoke hae mũndũ gwĩtwo mtetezi nĩ rũgũhoro wĩgiĩ ona kĩndũ gĩgwĩtwo incompetence ya kĩrĩa ya andũ aya tũngiuga nĩ mawaziri aya no kwarĩ na opposition bunge yagire kũmarega nĩkĩ okay rĩu appointment ici oria ngweria nĩ political na nĩkĩo waiguire nginya wa mbere the president nĩ arĩ na numbers ko thĩinĩ wa bunge wa kerĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me opposition akũndũ ta Marsabit agĩũka akĩoya andũ ta aya wonaga me bunge andũ ta Sabina koguo agenda ya president rĩ kana nĩ arehe mũndũ incompetent kana ndanarehe mũndũ nĩ arehe mũndũ competent kana incompetent andũ acio othe nĩ mahetũkire so the vetting was not a real vetting wanyita nĩ ta ũrĩa president thaa ici angĩera kũrehe mswada most of the members of parliament arĩa me from Mount Kenya matuĩkĩte puppets na ndakwĩrire ũguo rĩrĩa ndarĩ haha metagwo makaheo mbia ona nĩ tuonaga angĩ makĩhererwo mbia kũu Kĩoro koguo rĩ the vetting ĩyo yekirwo no njuge ndĩarĩ njega tondũ rĩrĩ o enyewe nĩ oraigua makĩrũgama makĩra ta ũyũ wa health ti qualified ya gatikĩ na wao ndio walimvet na wakampitisha koguo rĩ tarĩu ndarĩ hĩndĩ president angĩarehire mu comment tondũ nĩ mũndũ wake wa moko aregwo nĩwanyita he was one of the strongest pillars in his campaign acoke amũrehe bunge gũtuĩke nĩ ekũregwo the president can use any means gũtigĩrĩra andũ acio nĩ meka atĩa na nĩkĩo kwĩrire kuma tũkĩambĩrĩria it was more of political rewards than competence yes haya ketuke hai mundu gwitwo Wachira turani horo igie bunge itu the parliament no tukiranagia hau uguo mundu gwitwo mtetezi arauga ri parliament ina hinya wa gwita andu aya na ikorwo ikimatigithia wira tondu no mama veti no mama hitukirie niki gicungiririe makire na no mamete mugi atiriri kana matwone motion ya impeach mugi atiriri CS muna ti competent kũrĩa gwitũ kwarĩ gĩtugaga atĩrĩrĩ na nĩ no thimo ya Gĩkũyũ cira wa ngũkũ ũngĩciũrwo nĩ kĩihu gũtirĩ hĩndĩ ngũkũ ĩyo ĩkona kĩhoto andũ aya twamĩta bunge macagũrirwo no Wanjikũ correct nĩ tũrenda kuona thĩna kuma harĩa ũrambĩrĩria kwĩyoneria no tũtirenda gũthiĩ kĩhumo gĩa thĩna gũkũ Mount Kenya twatũmire ũũ bunge
murata wako haha mtetezi hena njamba marutaga wira nayo kuria Kiambu yetagwo Ken na nenjira ngugithie Ken engineer ndageithika muko maroho safi hindi ria mathiaga mweri inyanya wa mweri ke gucagura nayo macagurire u ni ndathire haria kwa Rigi police station ni ndaikirie u MCA ndaikirie u MP na senator tondu ucio niwe murugamiriri wa mateta makwa tuma hau twacagura nayo ithuĩ ta Wanjikũ tuoya wĩra witũ nĩ wa thirĩra hau tukariganĩrwo atĩrĩrĩ katĩra no twacagũrire ona ũguo twamĩcagũrire 2010 nĩ tũhete mahinya maingĩ ma kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ employing authority angĩkorwo nĩ mũrona nĩ tũrona CS Mũna ndareka wega wĩra nĩ tũhetwo kindu gitagwo petition book tutokite kwa aya angi twakirwo ni murata witu ni compromise wewe ta mtetezi wone methika ndaruta wira wega na ni wakwa nyu wone na kumincha ndaruta wega wira no petition utware petition iyo bunge nenda tukurwa tiriri hindi ciothe tukunegena turanegena ni turoka na solution kiuria gia kugigicokerera kana abunge ya twacagurire no matware motion bunge ya impeach yes kuna motion si draft ito na nikwe bunge negitikaga ndongi netikaga maundu maingi kamira motion yukite hena abunge aiganona mona mundu muna ndagireirwo kana ona ndagireirwo na hena interference ya regional politics or national politics angikorwo ni mithikari nturi wa hutio na ni mundu ni ndutire wira tukauga atiriri andũ ni wa gwitu na andũ ameno marahurwo na kumincha hutio atetia na kuria gicigo gya kwao western magoka makarugana nake atumia nao makauga atiriri ni mura attack atumia no tukariganirwo atiriri tura angikorwo wa mbere ni kihoto kia MP ucio watwara motion iyo bunge kumitwara ni kihoto yake wa keri dara attack mundu ni wa kuma umite icigo kina ara attack utenda kazi wake hede doka doga atiriri mundu etagwo Mithikari Nturi ni ageretie dinoga andu agara kanithini mageretie doga Mithika Nturi doga sorry Kindiki nageretie kuri interior loko gathina kukana thina wa passport ndrona ni marakirehire machini njeru hede doga mundu tani Nturi na nyenda kumuthura muno tondu ndake mahura ne gumugeta ndake hoto mundu tani Mithikari Nturi tuga fertilizer ni tikiri ni kete kindu gitagwo economic sabotage doga ndagutite wira ndinoga andu akuria miru igende matirutite wira da attack individual na utenda kazi wake na gikorwo ni marauga ati ni ndiri na haki yaku guguo ni turimundukie makamuthi kumusagura ko bunge ashugurikire masawa mao na irutenda kazi wake muru aya mtetezi tori horo kindu gigwitwo cost of living kana garama ya muturire ni ikurukite kuringana nawe kana ground irauga atia no njuge tariu tungirora mwena-ini wa kindu ta mutu mutu to be sincere mutu ni uroneka ni ucukite no maundu maya mangi they remain constant no na maguta maragikurukire maguta ma diesel na petrol maundu maikurukite na ni turakena uria tutoi ni meguikuruka kwa ihinda riigana but corona to thina trend iyo on that one no njuge tikoru muno no andu nao mena mbia kiuria ni kiu indo ni iragea raithi andu mena mbia mihuko andu matire na mbia mihuko that is the biggest challenge tariu ni njeraga itura ritagwo Kitengela ugithi kundu gwitagwo Kitengela ri most of the people kou mathiete ni undu wa iganda no iganda icio ni ikoretwo ikihingwo riu kwi mundu urona mutu wa ugicuka no ndangekinya hau mutu ucukeire nona turiraga iganda ni hinge andu matire na mawira so the government ndirahota gukrietera andu ki mawira no bei ya indo ni irathie icukite tutikio guikara kwa ihinda riigana but tungithina trend iyo ni wega but the key thing nyingi tutigirire mundu uria ena mbia muhuko mutore na notion ya riri mundu gwitwo mtetezi turi hau we are not living within our means
president ni ukire na kirugama na kiuga ati ukorwo na subsidy go subsidize production kuri iguru ni maundu mamwe maria we onete ta matagirire na akiuga ati mumuhe kahinda mitaratara no neguka areire wega na nikio arehire ginya kindu gitwo subsidy ya fertilizer handu ha go subsidize urira thondeka kuria muture kema subsidize mukulima nima nitukoragwo kana kuringana nawe ugo tuthiete miaka ino iri nituikaraga or we living beyond our means? I don't think so. Tondu riu ri ni ndireciria the former president ageka uguo ri na thirikari yake ri na thirikari ya andu maingi muno riu aya tondu matireka uguo ri what is the impact ne change ri kuonete to savete kuringana na kwaga go subsidize na no marathie sometimes makameka chini ya maji no makahuthira other terms you see ndironire mundu rari guko irai ndikio rietagwo na arakiuga wega thirikari iyo engi ndingiringithanio neno but I want to tell you that this government most of the things mareka kuma ria maronie ni morite njira marageria gukobia thirikari iri engi ndayane mehiano mingi muno no tutikire na ihinda riu no ni maragukobia uria thirikari iyo engi yekaga actually ginya maundu maria marehetwo BBI no marathi mamwe makigeragia kumarehe kugerera njira cia na thutha nandiko maundu mau no maria twarege marehetwo ni BBI koguo ri ndirona ndiratuika convinced ate thirikari ino ne hotete kweheria njira iria mbia cia huthikaga uru ikarehe njira ni reka kugura mutu ni njirega thaici urauma atia I think it is around one na no kore ginya ya raithi na tuge ni 110 120 na mutu ucio ndire na subsidy kana mutu ucio ndukinyirio subsidy kotarona mutu ucio ni wikorokete koguo ni kuga ungiongerwa subsidy mutu ucio no ume ciringi 60 no umeona 60 au no hau ni tugwitikaniria ati thirikari ni manegeretie na uhoro-ini wigie na subsidy icio kindu kiria ingiuga ri sustainability tutingiamba kumahe max kwa ihinda riri ndiona igana no wanyita ugacoka ukarai ugashoot no kurikana to be sustained yes mutu wathiaga igana twakuhiriria campaign no thaisi gutiri na uteti koguo ni tuhocoke tugie ona tutacokeria thirikari ngatho tugie atiriri ni ngatho kwi Ngai mutuhe imera maundu macio mangi ma thirikari na kina kitona tucokerie Ngai ngatho ni gutuhe imera na tutanakiga scandals cia fertilizer gukorwo atiriri turagite thumu mwega ona tanijio kwa matiri magana fertilizer mare magana thumu wa ng'ombe na turagia kimera na turahoya atiriri ndio wa thiko bwanjiko everywhere buri eno iraura ii eno na gituma to swim to akado wa drive na gukua ni ngari inyihanyihe na yanyihanyiha ndikathire ore mu nigetha itokere na utari ukirugirwo the next 7 days yarikia kura yarikia these haria increments yabirie gukuka kahora nigetha itoke kimera kingi nigetha ona mwaka uyu ungi mutu ukinye naite tondu tugukorwo tukinyete fertilizer njege haya washirenda kuga ti thirikari ni Ngai ndambire kuga ndacoka ndenda kuga ni Ngai ti thirikari wa kimera nundu wa kimera wakiri ndakiuga atiriri na policy iria ciho na tungiega ni twendaga muno kwiona ithu tukariganirwa atiriri hindi yo wambatite uguo togo kutuambatite nundu kwari na kiangazi koguo thirikari igakiuka kugereria kure subsidy ni undu wa maundu maria makihanaga ona ko ni akiri na corruption kitori horo wigi thitima ni kwambata yambakite kana ikuruka tondu twaririe maundu maria mahutitie Wanjiku directly thitima ni yambire kiambata ikiambata kurigana na uguo ndora yambatite no mweri uyu ndora ni gwite na maundu maigana na inflation ikagua na cost ya thitima hii determine gwe mundu ta macio ni nguu na nĩ ũndũ wa policies iria cikoretwo cikiritwo ho cigatũma ndora igwe cigatũma cost of fuel igwe tondũ no ko thitima nĩ kimaga maĩ-inĩ na hydrogen na kiria hii nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo running cost na nĩ affectagwo mũno na ona ti cost cia Kenya
nĩ cia nja wa bũrũri. Good. Tarekereria thitima tondũ thirikari ĩno niĩ nyonaga ĩgũkora mũingĩ. Ta rĩu no wambatĩrie andũ kĩndũ ũrute 10 ũgĩkinyie 20. Manegene. Waikara rĩ umacokerie 9.8. Ndaheana otuo figures. Na ndugeretie muno. Yes. No he kaũndũ wa mahinga maitho. He tarĩu thitima he hĩndĩ ya bata. Yes. Nĩ wanyita? Na mbia nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ mbia irathondekagwo ciathondekwo. Yacoka yacokio nomo. Gũcokio nomo na gũcukio rĩ. Those are two different things. No Wanjikũ ĩkĩte ũguo ĩ. Wanjikũ nĩ ahenagio na nĩ ariganagĩrwo. Kwanja ũrĩa wĩ ground. Ũngĩthiĩ mwĩre yaimire kenda. Ĩgĩthi 20 umwĩre rĩu nĩ iracokire 10. Ũgerie kũmũhe karũgano kau ndangĩigua. Good. You see? Koguo rĩ haha thitima rĩ. Ndionete ũndũ mũnene. Nake Wanjikũ gũtũra henetio nginya rĩ. No ndĩna kĩũria ũtanamũcokia. No ũgatĩrĩri Wanjikũ nĩ ahenagio. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ĩ, we mũhenetie maita maigana? Rĩu kĩũria gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ. Yes. Ũyũ mũthomu ndĩ mũthomu na nĩ twatũmirwo nĩ aciari aitũ thukuru nĩgetha tũthiĩ tũkamathe ũgĩ na gĩthomo. Nĩ tũũria atĩrĩrĩ, cost cia maũndũ maya mothe tiga twendete kũrehe ũteti na nĩ kiugire thĩna ũrĩa wĩ twĩnaguo tũgĩka appointment nĩ ũteti. Nĩ factors nyingĩ cimĩaffecta. Hĩndĩ ĩyo yambatĩte yambatĩtio nĩ ũndũ wa kĩ na ĩragwire nĩ ũndũ wa kĩ. Ona tũtacokeirie ngatho CS wa Riba kana Ruto twambe tũrore nĩ wa-analyze itũmi icio nĩgetha uge Wanjikũ nĩ mũhenie kana ti mũhenie. Nĩ ngatho. Rĩu no nyende gũkũhe ũhoro wa Wanjikũ. Wanjikũ tũngĩigwo haha na nĩkĩo andũ angĩ ithuĩ tũtarĩ twa kura citũ itaiganire tondũ twathire kũmwĩra ma. You see? Andũ arĩa mahenirie Wanjikũ nĩo mahotire. So Wanjikũ nĩendete maheni. So niĩ ta niĩ njaga kura nĩ kwaga kũhenia Wanjikũ. Tondũ Wanjikũ ũrĩa wĩ kuo nĩkĩo ũronire erĩrwo maũndũ. Nake mũndũ ũngĩ gĩcũba akamera atĩrĩrĩ niĩ maũndũ maya ũrĩa ndĩrona maũndũ maya matikahoteka. So tũtingĩmũhũra tondũ Wanjikũ tũrĩa tũragweta Wanjikũ na ithuĩ twĩ party yake aciari aitũ family citũ but atangĩgakinya handũ Wanjikũ aka-analyze maũndũ wega kahora agatiga kũmathikĩrĩria na ũrĩa na wave cia ũteti nĩ ekũhenangia. Good. Koguo nĩ kuga atĩ Wanjikũ nĩ maheni henagio. Wanjikũ endete maheni takĩ. Nderagwo ma. Ũthi kũhoya kura nĩrĩ andũ na twathurwo mĩaka ta 3 ya mbere no kũgĩe na kaũritũ hihi maũndũ mangĩ twendaga kũ-achieve tũtika-achieve. Can you go and try that? Haya Kitũrania atĩrĩ na ngwĩciria Maina nĩ ekũndeithia ndageria kũrora kiro ĩmwe ya kĩrĩa unit ĩmwe ya kĩndũ gĩgwĩtwo token ĩrũgamĩire kĩndũ guo twĩkare tũkĩmenyaga nĩ makani gũikũrũka kana nĩ kwambatĩra. Ngathĩti ya The Daily Nation kana ya The Standard mũthenya Wednesday gũciria mũthenya wa Monday nĩ yakorirwo kĩmũrĩka ya Daily Nation nĩ yakorirwo kĩmũrĩka na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ cost of living. Na harĩ mamwe ma maũndũ marĩa maugĩte nĩ atĩrĩrĩ uma nĩ atĩ cost of living nĩ ĩikũrũkĩte no ĩikũrũkĩte kũringana na kĩ tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ maguta hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoereire wathanirie marĩ 160 roughly petrol mayũka magĩkĩongerereka magĩkinya 200 rĩu nĩ mambĩtie gũikũrũka. Tũrorania atĩrĩrĩ na tũkwambia naye mũndũ gwĩtwo Wachira tũrarora kũringana na harĩa mambatĩte magĩkinya kana tũrarora kũringana na wathani mũhĩtũku harĩa matigĩirwo tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria Wanjikũ tarĩ amenya gũcokia. Kĩũria kĩu kĩna anja hũthũ mũno. Angĩkorwo kwenda no ũrore na njĩra ciothe no ndũkarore na ritho rĩmwe ingĩte rĩrĩa rĩngĩ. Warora harĩa thirikari ĩyo yatigĩire wagĩrĩirwo wambe ũrore harĩa yamoereire yamatigĩrĩra ha. Warora na yambatire kuma ha ikikinya ha na gĩcoka bado wagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ nĩ itũmi irĩkũ ciatũma yambate ũguo na ikũrũke. Nĩ njui o toguo uga na nĩ ngũmũnyita Wanjikũ ndendete ma onake ndendete ma. Ũngĩkorwo mwĩre atĩrĩrĩ we wathi kũrĩa kwanyu ĩra Wanjikũ nona akwenda gũcenjia nĩgetha Wanjikũ aigue tohoro ũcio ũramũkenia handũ wa kũmwĩra ma. Mani atĩrĩrĩ
maguta thirikari iria yari ho ya Mugathe ikimoya hindi ya Kibaki yes mahari thie ni mathite mambatiritie oguo magikinya ginya haria 160 kugite mena subsidy mari 180 yes thirikari iria gioka ikiingira ikiruta subsidy makiambata magikinya magana meri na ni magwite na ni ngoda kwira Wanjikuma ni wera na mwake nyingata tano akiwa akigatiro ko kwa kuiga dai yes tado gukoni dikugato na juma gugato na kihoto ndigagicoka njurie ndaigatirũki mani atiriri thirikari nĩ igeretie ku make sure atĩ nĩ yathondeka friendly policies cia gũkia maguta yes no hena factors itangĩhota kũgirĩrĩria tondũ thirikari ya Mugathe Uhuru nĩ aregirwo kũringĩrĩria factors cia bara ya nja tukiaria thaa ici kwĩna tondũ nĩngĩroraga maũndũ ma thĩ ng'ima na haha handũ hetagwo Suez Canal nĩ bũrũri wa harĩa tutaga the Horn of Africa hena handũ twenjire mũtaro wa kũgirĩrĩria meri handũ ha gũthiũrũka na gũkinya South Africa ciambate ũguo cikakigerera mũtaro ũcio cigoka kumĩrĩra Ethiopia hau the Horn of Africa nĩndĩrona ndenda mũrore map ya Africa gwĩkorwo ihana nĩ ũndũ wa bara ya Israel na Iran na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gũkoragwo na terror group tunini tukoretwo kihijack meri nĩ cirathiũrũka cikoka nginya South Africa na ciumĩre mwena ũyũ ũngĩ what does that reflect to Wanjiku atĩ no kwa maguta nĩ magwĩte cost ya kũmarehe landing cost igikinya Mombasa in the next 1 month or 2 marĩa marathiũrũkirio ũguo nĩ magũkorwo mambatĩrĩte ũcio nĩ ũma na ijui ntugoka tweretherwo maguta kũrathire te kana rathire atia wa kĩrĩ bũrũri bara ĩrĩa nyingĩ yambĩrĩirio April 1st hĩndĩ ĩrĩa Israel maatakire Iran embassy yao nyingĩ magicoka Iran April 13 makĩria attack na bara ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ gũtuĩka full grown war ũma Wanjiku nĩ ĩkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ maguta no mambatĩre good no nĩ ihoya rĩakwa na rĩa Wanjiku mũhoya atĩrĩrĩ gũtikagie bara tondũ to have that discussion back to our local politics haha ũguo maguta nĩ mageretie gũikũrũka na nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ ciringi itũ strengthen ũguo twathi na mbere na gũthondeka policies njega ciringi itũ strengthen ona maguta macio maikũrũke makĩria ya harĩa marĩ good mũtete ũcio nĩ aria wega but those challenges were also there hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta na andũ mangĩerirwo bara nĩ ũririkana hĩndĩ kwerirwo maguta mambatĩte nĩ ũndũ wa bara maũndũ marĩa maragio nĩ ya president na andũ arĩa nake jeshi yake nĩ wanyita monagia andũ Uhuru nĩwe mũũru no rĩu rĩ reke ngwĩre na ndakwĩrire gũtirĩ mũndũ mũũru ta nginya deputy head teacher ndakũheire mũhiano aonagia andũ ũrĩa head teacher mũũru anayo cukuru ĩkagwa rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya magwetwo nĩ mũthuri ũyũ ũrĩ matũrĩte kuo na tarĩu rĩrĩa gũgũthi kũgĩa hihi bara maguta mambatĩre nĩ akaigua ũru ithuĩ andũ a opposition tũkĩrũgama tuge nĩ aremetwo nĩ wĩra maguta marambata agĩka atĩa koguo rĩ rĩmwe mũndũ nĩ endaga macira maramenya nĩwe ũretuĩra good nĩ tũheirwo ciĩranĩro nyingĩ mũndũ gwĩtwo mũtetezi nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto ciĩranĩro ciarĩ nyingĩ actually harĩa a promisete andũ korwo nĩho marĩ rĩ rĩcia tũngĩrĩ matu-inĩ the promises were extreme ndĩrakwĩra tondũ ithuĩ nĩ twakĩrĩa mwena wa Jubilee nĩ twageragia kwĩra andũ maũndũ maya mũrerwo matigekĩka rĩ andũ nĩ mangĩa kũheni nĩ mangĩa no makũhũre kama hiyo nakwambia pesa mfukoni watu wa boda boda mama mboga ndenda ujire kaũndũ kamekĩkĩire kageni nothing so the promises that were made ciarĩ beyond expectations na andũ nĩ metĩkĩtie ona niĩ andũ ndakinyire ngĩona nganĩma na ndĩ opposition tondũ kwĩ andũ matabucagia makeyanania ici maheni mangĩũmbũkia ndege nĩwona no rĩu thaa ici rĩ by the way nĩ tũthiaga ground no gũthiĩ ũkera andũ atĩ gũtirathi wega mũndũ amwĩra na nĩma nĩ muonete wega maũndũ marĩa mwĩrĩirwo nona no marahinga yakwĩra Wanjiku no akũhũre ũrahana rĩu tarĩ rĩrĩ Wanjiku rĩu nĩwe opposition biũ gĩtũrani haya mũndũ gwĩtwo Wachira ndwaragia na mbeũ njĩthĩ mũno na twarĩ ũhoro wa ciĩranĩro
makwiraga atia because the young people and the young generation nimerirwo maundu maingi mawira to guku nginya nja ya bururi maundu matiganite maundu mau ni makinyanirie nigana mathiite nja ya bururi niki gikitwo gukinyaniria some of these things kana maundu mario haria otoria mutetezi arauga nima hindi iria urenda giti KMCA kana ya president no ntagwetha mwiritu muthaka na ni uthia gakakimwira atiriri kuhana gutarie na ndrenda kiroto giakwa kihane ona na mwaka wa mbere mwahikania mukoro mugietha ciana ona ukigeria kunyita gukinyaniria kiroto kiri yes tiga thabari ka muthenya umwe ni thabari ya miaka 5 na irikaniro ici omu presidential candidates itakina rotate kwiruto uria wakihotire o mundu ni ari na ahadi yake ni kwari na the plan mwana witu azimio ni makiri na yao azimio lao wajakoya ni akiri na yake ona more ni ari na yake na maundu macio ungi marorai yes umarudhurie hela maundu mangi achivika yes ona tungicoka 2013 nitwakireirwo free laptops tikiya ise agikinya 2017 hena maundu twereirwo farafara cigakorwo cirikite tunturacigambire citarikite yes ni kuga atiriri Wanjiku nendete kuigwa maundu manene manene Wanjiku ni muhiki uyu muthaka uria ona gikura kiugaga muhiki muthaka akigeragira thome wangia niguo arenda kuigua uhoro wa utonga arenda kuigua uguo maundu mahana na ungiuka mwire maundu mahana ona no wage gucagura gite kiu gia president ati mwire maundu mahana gutarie kurathi na mbere no nginya age kuingira ndebe gucagurana itini kiu nevertheless ni hoya riakwa itagisokete kiuria giaku ti turithimaga tugithi gucagura ikithurano gia keri mundu kuringana na maundu maria atwirire na maria kite ti maria ukagutwerera yes good tugicoka ndebe-ini ite KMCA MCA wa gwitu tukamwira ni atwirire na mundu ni mahuthite no kurora Facebook page yake apostete ki manifesto yake akiaonje ugire ki tuke vis-a-vis deliverables yes thirikari nene nayo tumirorere uguo thirikari ya county tumirorere uguo na niguo tugatua kihoto gia 2027 na nikio igi advice be ujithi gicokia kiuria giaku directly kana maundu macio ni maachivite tumamwe maria mereirwo be ujithi ni mereirwo horo wa SMEs guthondeka SMEs yao yes na ni medium small enterprises na ungirora Wanjiku ni mundu mungi arrogant muno na ignorant kwina kundu ndirathiite andu mafacilita export magatwira atiriri ni turenda meciri twina order ya meciri no Wanjiku ndokira ku Nairobi mbeo njithi yes and twakigita tukuinvest around 250 billion in agriculture in the plan thina uria wiho ona tisiraniro thina uria wiho bado racoka kuri ithui yes nuga ne bia kitengera wa mwanake uyu witu wi akinegena ndekirwo kana ni kirwo aranegenera tauni tugitigira urimi uria watuheaga nyingi aciari yes na matingeuta kurima kuringana na standardization kana export tuko horo wa riba yes ni kuri tuna thina uria munene muno ati andu guthii ni uria maratitwo kuria ni tuthondekete commission ya gusariria andu mawira good na niyo iratuka tario agent ni tuguthi mundu nja wa bururi ari agio ngiri magana through that angiko as long as we na passport na wehere mbeca cia medical uracaririo wira ugathii no bado Wanjiku raisi arenda kuthii nja wa bururi na ki na agent yes andru kumatene na nigukenete na niyo story rakiroho kindiria general gora rakirukire Wanjiku ndari ahota gutrust thirikari good kuwo thina uria munene muno ni gutrust thirikari ticiraniro good kana ona iria cirahingio ukona atiriri thirikari no rahingio gikiriro na giki na agenda iriku na no yatumire nginya BBI igwe taruturagia atiriri Uhuru ra benefit laki tukariganirwo atiriri ti Uhuru thaici ndariho Ruto agika maundu maya ndagakorwo ho mtetezi tamya ya 2027 ni agituika MCA na ndiramuhoya agituike chief whip kana majority kana minority leader huko Kiambu yes mawatho maria karehe Kiambu matigakorwo me makumuteithia yes na akoithi tuta Wanjiku tukamuthima na
atithika atia na mawatho macio atithika atia we mwene turakorwo twirite tondu ndi akauma kuga aganetwo ni gwathire haya rugamira ho mundu gwitwo Wachira ha ndina kindu gigwitwo print ya kindu gigwitwo the plan maundu mari matano maria tungiuga niyo mahetwo prioritization 5 pillars wa mbere ni agriculture wa kere ni kindu gigwitwo MSMEs wa kere ni kindu gigwitwo housing and settlement wa kana ni kindu gigwitwo healthcare na wa gatano ni kindu gigwitwo digital superhighway and creative economy ni tuhutirie horo yi agriculture mundu gwitwo Wachira ni hutirie horo yi kindu gigwitwo MSMEs tori horo yi kindu gigwitwo housing President William Ruto ni arokire na mutaratara weru wa housing kuringana nawe ni ukumuteithiriria kana ni ona tiwe ni uguteithiriria a Kenya mutaratara uyu ni scam ano jugo gwitare na wasiwasi tare gwito ni Lemuru ni ndibonete ungithiuria ndo gwito Lemuru uhoro wa housing hakuna kitu wanajua yes hatiri nyumba ona imwe yake tu kuria nyumite ni tukionaga mativi-ini no kwa ground na ndari uhoro wa sub county ya gwito angikorwo he mundu wonete nyumba iyo oke ajire na ino kuge no menda kigwo kuri na ngucanio cia migunda riu ri governor ndarera yekereria mugunda uyu gwako riu ri gwenda gukwira atiriri ndikiu uhoro wa governor gwenda gukwira ati nie ndi mundu wa ground ujuria kana nyonete nyumba ri ndimione gwenda gukuria ungijuria kana njui uhoro wa nyumba icio ri na ndikiri ngondu muno no ndiui ndeto icio nyingi tucionagira TV-ini no kwa ground ni vitu tofauti yes no korwo guku gikuyu ciekuo ri ndikiu ni mugukinjira koguo coming to housing ni no njuge iyo ndirira yumeria we na nyumba icio ri ndathikiriria yakwo ri bei yayo ri even a civil servant cannot afford so these are houses that are being built for the rich ati ona nyumba iyo hiye gigakinya ne gwakwo kundu gwetagwo Lemuru bia iria nyumba iyo mundu niguo negerwo cabia ingire nyumba iyo ri hakuna mama mboga anaweza afford so that project is dead on arrival kuringana nani ngwambiria dead on arrival ni point cia nikio mtetezi ni civic obligation yake kumenya maundu matari good nyumba ici citingiakwo kila constituency to begin with are the same Kiambu onako kwena thina wa governor wa kukaga kurekereria migunda haria Kiambu town kuna nyumba ciakitwo ni mugathe ni ciararekereirio kuria riu ni kwambiririo new units na ndogo mugathe gwenda gikwaria party leader wake tani njoda kiri Jubilee ya Sabina Jubilee yake oni kuria Ruiru ni gwakitwo nyumba cia housing yes. na ni ciambatite muno ona ndiraragia weekend na murata wakwa ranjira ni aheirwo ni mundu wa Juakari ona ndathomire university kana college arikia form 4 athire gufundithio gucindirira na taro ni mundu mugira gicerangite na nakiugi na thuri ni arahetwo tenda ya gucinira ya gwaka mirango yes na we araheirwo foro ithatu ucio ngiraheirwo ithatu tondu tenda disability down ugu no rajerera nginya horo wa maundu mamwe ngona haiya kumbe na ni kugira na ndagithiri mundu mutani maundu macio meku no wa mbere ni kwagire thina wa magoti na ti thina wa magoti ni thina wa gukorwo atiriri andu aria matumwo wira matinda kuruta wira na kihinyo menda kuruta wira na wiendi ugikorwo ati gutithondeketwo watho PS ga ona twerethera kwari na mathina ndaruma ndathondekete watho yes na watho ucio urakihitukio ni ragitiga gutuika ni urakihitukio uragikirwo presidential asset kuguo ni bill wakeri agiuka guku ni njui ni thia gikuyu kuria kwanyu hari uguo no ko nfara hena farafara takirinde ku uguo ukigira yi kana handu wonete hejetwo muno ni project ya affordable housing hari gitaru ukigira mwena ucio hena handu hejetwo muno urona tiri mwingi hau ni hagwa kwa affordable housing na jonto ngure muri yakinya nega kwerethera hari gavana na me how affordable are those affordable what is dead on arrival is your point or your ignorance hena nyumba maita meri nyumba ya mbere ni rent to own uririhaga kahora
mbeca iria ũrĩhaga cia gũikara nyũmba nĩ yarĩkio ti kũgũra ho hagũra atĩ wathiĩ wanena mirioni 1 nengera mbeca ĩno ũkĩrĩha rent ya 12,000 18,000 rent iria ũrĩrĩhaga nyũmba ĩyo kana 1,000 icio kũringana na unit iria woya 3 bedroom ĩyo woya single igakinyiha gĩtuka 12,000 ũrĩrentaga mbeca icio ukimigura thutha wa mĩaka ĩigana ũna 15 nyũmba ĩyo gũkorwo yaku hena kategoria ya kerĩ ĩrĩa ya kũgũra na haha nĩho watuka aroka kwenderio matũgũ kwĩna project cigana igĩrĩ rent to own rent to own ĩra target mama mboga mtu wa bodaboda we nani we rega rent yaku na ngari rent yaku handu ya kũrĩha rent utongie landlord ũrĩa warirwo o mweri gũcokia kigina gwĩ KRA by date 14 na ndacokagia turakuwa ati turabũrũri-inĩ turate kigina mbeca icio angĩkorwo ngiri 6 ndongerera 2 ũrĩ ũigwe nyũmba cingo ya 8,000 ya thirikari thutha wa mĩaka ĩigana ũna nyũmba ĩyo tuike yaku onokorwo nĩ wagĩkorwo ũgĩtomokete tondũ tũrakiuga tũrahoya andũ magĩtonge nyũmba ĩyo no subrent na wĩke na kana ũnengere mũndũ ũngĩ mwana waku no warentire to own haya kategori ya kerĩ nayo nĩ ĩrĩa ĩyo andũ meciragia ũgathiĩ na 100,000 kana ĩyo ya 1.3 million 2.8 ũkagũra unit ĩyo ĩdiku handu akurihaga mwisho wa mweri kugura tuna ne maita mere ya mbere ni urihe kahora no hindi ura rent to own withirie handu akuriha kuri wihaga ikaraga njai uikarage nyumba iyo mbese yahe uginye gatuka yaku warikia mbese yo rutaga taro ni reto public private onogero the plan mogete building the house and a public private partnership nyumba ĩyo manager wa thirikari ĩrĩa manager wo no tabelege kidogo geto public private partnership yes ni a private entity nigetha ati mutaifu woneka the private entity ni ADP agawo tani to horo wa thirikari procurement may take 3 months na no ni Daudi kioro haya horo atere hau tutaimete hau he stories iretwo atere thiko ici cia jaba icio nicio cietagwo stories za jaba tondũ wa mbere rĩ ndĩrenda gũnjĩra mama mboga nĩ agwetereria ũga around 10 12 even us tũrageria ũguo rent kũrĩha rent tha ici nĩ kĩndũ kĩritũ mũno na most of these mama mbogas maikaraga nyũmba cia raithi mũno ona ndangĩkwĩrĩria nyũmba ta ĩyo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na nĩ ũkanjũria mũthenya ũrĩa nyũmba icio igakwo nyũmba icio itirĩ hĩndĩ ikanengerwo mũndũ wa harĩa hakuna na nĩ tũgũthiĩ twĩke research itũ wega rĩu tondũ nĩ ani challenge anjĩra nĩ irakwo nĩ mĩtaro ya njigua rĩu tũgĩeterere ĩgĩakwo nĩ ingĩenda thiĩ nyonie mama mboga ũrĩa ũkegwatĩra nyũmba icio hakuna kitu kama hiyo actually kũrerwo atĩrĩrĩ akorwo nĩ ta gũkũ Kiambu-rĩ ĩyo nĩ ũkorwo ĩrĩ ya andũ angĩ ta rĩu nĩwona tha ici ũngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Isili he mũndũ ũretwo Waria nĩma Mũsomalia akona pesa mingi sana koguo na nyũmba ingĩakwo Limuru ciĩrwo nyũmba ici nĩ kwendia radio milioni cigana ona no ũgakorwo wa mbere kũgũra ũngĩmũgiria nĩkĩ koguo-rĩ ũhoro wa affordable housing nĩ igwakwo lakini hizi affordable housing si za mama mboga haya keguri tire mundu gutwashira tu ukimeshokayeria tiriri thikiriria ndirio ha kindu gigwitwo manifesto-ini ya the plan na nimukunjitikiria thome na guthoma na githungu gwe yandikitwo the Kenya Kwanza housing commitment is to turn the housing challenge into economic opportunity. Next to agriculture, we will house production as the sector that will create equality of jobs for the 100,000 or so young people graduating from TVET every year directly through the construction. Gitumikia ni guthoma statement ino warugamagirira mbeu njithi aria tungiuga ni kuma mathukuru-ini maya ma TVET. Ni monete mawira maya? Yes, ni monete. Mwanake cio ngukwiraga andikite akihurira thimu aranjitagia andu 13 mekite welding
na akajira mhena murata wake arenda andu maitikite plumbing rona aranjiraga atiriri no ndirenda grade yake muno ndenda ndimurehe ground ya nyoni one wira anyonie ndamwira anyitithanie haria kuguo ona aria mata graduate na ndirahotire ni ndigiti andu atatu baira ndirare na list ya andu 10 plumbers kuguo angĩkorwo nĩ wĩkĩte plumbing hau no nginyĩria kwĩrĩra ng'enda cia wĩra Ruiru housing project iyo hena mũndũ ũrĩa ũhetwo sabu nenda kuongerera kĩondo gĩake tondũ nĩ aratenyerio nĩgetha nyũmba iria cirĩke na arauga ona woka na distinction yaku nĩ ũhoro waku wa kũruta wĩra ti ũhoro wa kĩrĩa kĩratathi-inĩ nĩgetha nyũmba ĩyo mwake ĩ njega Wanjikũ ndaga umie tondũ twakiruta wĩra substandard tũgambĩrĩria thirikari na hĩndĩ ĩyo nĩ sabu maikire ũru na mbeũ njĩthĩ itũ nĩ monete mawĩra no wega tuge atĩrĩrĩ ĩno no Kenya ĩrĩa arari ũhoro wayo no ĩrĩ okuo thaa ici ndikwenda gwĩtwo njikaraga mass rũcinĩ ndagwa haha ndacoka ndambata nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno na thĩna ũyũ wambĩrĩirio 1963 twagĩa wĩyathi ũndũ wĩtagwo ungumania na ungumania nginya mawĩra macio ũrakora atĩrĩrĩ angĩkorwo sabu yaheo mũndũ wa Limuru na araka Ruiru akũrehe andũ a Limuru wĩra kuo angĩkorwo yanegerwo mũndũ kũrĩa Mandera na yanegerwo mũndũ wa Garissa ndakwĩnithwo andũ a Garissa akwĩnithwo andũ a Mandera koguo gathĩna kau kĩho na ti gathĩna kangĩ addresswo nĩ watho nĩ gathĩna kangĩ addresswo nĩ business ethics itũ tondũ watho kĩrĩa ugaga ũhoro wa 70% nĩ tũgeragia kũtariwe apart from employment direct employment kũrĩa andũ activate nĩ thondekete kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ indirect employment nĩ njũĩ nĩ ũkĩraithia handũ hena mĩako nĩ wonaga thaa 4 atumia makĩrehe cũrũ nĩ wonaga thaa 7 andũ a Vibadaski na nĩ nyendete irio mũno cia Vibadaski koguo angĩkorwo ndũrugaga Vibadaski haha taũni nĩ tũcemanie nja wa tenti mũguo mathiaga gũtwara ranji apart from that hena to support industries tuigi watho wa affordable bill uruga atiriri tutikwaka nyũmba ici na imported product angĩkorwo nĩ thimiti tũkũhũthĩra thondekirwo Kenya kĩndũ gĩothe kĩngĩthondekerwo Kenya nĩ tũhũthĩre kĩo nĩgetha tũkorwo atĩrĩrĩ mbeca ici tinatuĩka ta cia barabara ĩno ya expressway ciathire gũteithia mũcaina na no tũgũkombe tinatuĩka cia barabara ici nene cikoretwo cigĩakwo nĩ thirikari ĩno ĩho ona ĩrĩa ĩrarĩho gabere atĩ twakomba mbeca bũrũri tũkanengera mũndũ wa kwao tenda profit yao yothe ya gũthiĩ kũinvest kwao bũrũri nja tũrenda barabara icio nyũmba ici cia kuona nĩguo project ĩrĩa ĩkoretwo ho mbeca icio cicoke itũũra-inĩ ritũ nĩgetha Njoroge ũrĩa wĩ bundi kũu oma hau athiĩ atwarĩra anengera 2,000 mũtumia wake athiĩ saruni mbeca icio ciakinya kwĩ Wanjikũ kũrĩa kenda indirectly koguo wholesomely vitu tukikinyete 100% employability kũringana na promise ya 100,000 jobs nĩma nĩnyonete kwĩna mawĩra na no kwĩna hopes kũringana nawe ũrĩa ũrauganĩte kwĩna hopes na kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing in the next 2 to 3 years kwĩna hope nene angĩkorwo magoti matigũcoka moke maituĩke pigamizi noti kuga pigamizi mararuta wĩra wao wa kĩhoto angĩkorwo andũ mahetwo mũtaratara ũcio nĩ magũbuata watho there is great hope na nĩ gakorwo a success story good ndetezi kwĩna mwĩhoko na housing niĩ no njage kwaria makĩria ũhoro wa housing no rĩrĩa ngona igĩakwo gwitũ rĩ na nĩ andũ gwitũ matiandĩkwo mawĩra ũguo arauga rĩ I think I will be in a position ya gũcokia kĩũria kĩu tondũ thaa ici as we speak ndionete haya haya ndenda tũke tũgĩkĩte tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya no tũtanarĩkia nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ taxes iria irarogotwo bũrũri-inĩ nĩ ningĩ kũringana na ũrĩa we ũrona kana nĩ njega na irateithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere ũhoro wa magoti rĩ wa mbere nĩ njĩtĩkagia kulipa ushuru ni kujitegemea no rĩu rĩ ndũngĩ tax mũndũ ũtarĩ he kĩndũ tarĩu ũngĩrora pay slip cia civil servants ciatakĩtwo na kona ciothe ngauga ũhoro wa tax thirikari nĩ ĩrateng'era mũno yambereke tarĩu ndũngĩũka gũtax mũndũ mo na ndũthondekete maũndũ make na ndũmuongererio na kamũcara kau koguo no njuge atĩrĩrĩ president we
atige gutengera mwena-inĩ wa tax na nĩkĩo rĩu andũ mamwĩta Zakayo rĩu rĩ tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ Zakayo ũguo aretwo atige gwĩtia igoti na njĩra nene ambe aempower andũ tondũ ndũngĩkora mũndũ ũrarĩ na mũcara mũnini nĩ mũhinyĩrĩrĩku ũcoke mũtax but angĩkorwo tax ĩno nĩ ĩkuoywo na ĩhũthĩrwo wega there is no problem. Correct. I minimize tax andũ na njĩra ĩyo igũrũ mũno nayo tax ĩrĩa gũtuĩka collected andũ makorwo assured atĩ mbia icio nĩ ikũhũthĩka wega. Harĩ mbeca irarogotwo nĩ mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF na nĩ mwatarĩria muga atĩ NHIF ndĩraruta wĩra. Yes. Arabu gũthiĩ atĩa? Rĩu nĩwona ũguo nĩguo ngugaga. You are taxing people but tũtirona kũrĩa mbia irathiĩ. Nĩwona? Rĩu hau nĩho tũrekĩrĩra kĩũria ithuĩ andũ a Azimio na andũ opposition tondũ warĩrĩ woya magoti watwara ku angĩkorwo system ta ya health ndĩraruta wĩra rĩ kweli ĩ genuine Wachira ngwĩra uga hena enima NHIF ndĩraruta wĩra no ũngĩikara thĩ ũguo njugire ũrore ũguo maũndũ mahana na maitho mothe merĩ nĩ kũnyita atĩ twĩna thĩna mũnene mũno. Good. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩ kwĩ ithuĩ ona ti thirikari no wambĩrĩirie thirikari-inĩ ya Kibaki. Yes. Atĩ we angĩkorwo nĩũrarengwo mbeca cia NHIF na mbetha ya kwĩna gathibitarĩ na ndauga gathibitarĩ kana nĩwe mũndũ wĩ thibitarĩ-inĩ ũgathiĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtituĩka nĩndaunĩka kũgũrũ gũkũ mbeca icio tondũ gũtirĩ kũgũrũ nyunĩkĩte tũcirute thirikari-inĩ cirĩhwo thibitarĩ ĩno na thibitarĩ gaka gaitũ atũgayane nuthu nuthu tondũ niĩ nĩ claimant na ndauga ndarwara kũgũrũ ndekĩrwo plaster ndara thikũ ithatũ icio ndarũgirwo nĩ nduthi. The problem that is facing NHIF is corruption from bottom up. Ithuĩ ta Wanjikũ ithuĩ rĩrĩa tũracontribute kĩgĩna kĩu tũkoretwo tũkĩiya thirikari tũkĩiya tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari. Thibitarĩ nĩ ciagwetirwo ũkaigua atĩ hena mũndũ unĩkĩte kũgũrũ kũmwe maita mũgwanja. All no facts. Icio ciothe iria tũracontribute ta NHIF citigana nginya kũrĩha thirikari ya Uhuru yampampaga mbeca kuma kũndũ kũngĩ NSSF cia ritaya cigatwarwo NHIF na mbere nĩ yatigire marũni maingĩ mũno matarĩhĩtwo thibitarĩ ti marũni mbeca nyingĩ itatũmĩtwo thibitarĩ-inĩ. That is the problem. Na thina ũyũ ndauga atĩrĩrĩ wambĩrĩirie o hĩndĩ ya Kibaki ũkorwo atĩ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ nĩ tuohĩgĩrio mũno gũkĩra system atĩ wewe kuga rĩu igũrũ rĩaku ũgakorwo wĩna magego matatũ no nĩ ũthiĩte thibitarĩ gũkuoya magego maita ikũmi na manana na tũgakorwo na marĩ oho. Ũguo nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wa na nĩkĩo thibitarĩ ciraugia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtitũrĩhĩte thirĩ ũyũ wa tene marĩ wa thirĩ wa 2022 2021 2016 na ithuĩ tũtikoyana services koguo koragwo kwĩna mbeca ciĩho cirarĩhwo thaa ici noguo mambe marĩhwo pending bills which is also a major problem in itself as a problem. Na nĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ tu investigate crimes ici tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ta Wanjikũ nĩ ithuĩ tũrarĩha NHIF na nĩ ithuĩ tũragatha services no tũtirenda gwĩkwo audit ya mbeca icio na ũrĩa gwĩka audit no ndauga twĩte external audit tondũ nawe anengerwo agũkorwo nĩ andũ na kabasha twĩkaga external audits kĩngũria atĩrĩrĩ mtetezi he mũndũ twarĩ nake haha araugaga atĩrĩrĩ na ndenda rĩu tũtũtrikulĩte down nginya ũteti-inĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kũringana nawe nĩ gũkoragwo na thĩna hakinya nĩ mathabu marĩa mekagwo gatagatĩ ka mũmbunge ekagĩrwo mathabu make nĩ external auditor kuma kũrĩ national government. Now come to counties. Counties nĩ kona thĩna tondũ itikoragwo na editor umĩte thirikari nene and that is why araugaga corruption is so rampant in counties. Na araugaga atĩrĩrĩ if it is possible it is better to dissolve the county governments. Akauga mũrutĩre wa wĩra wa county governments ndũkinyanĩire na koguo gĩangĩũrio nĩ ninwo tondũ hatirĩ wĩra iraruta no nyita rĩu rĩ nĩ twari ũhoro wa inyuĩ gũkorwo na mũkĩhũranĩra iturwa cia andũ arĩa tũngiuga nĩ arũgamĩrĩri a wadi from your point of perspective now not from a political angle are those indo icio nĩ iteithagia indo iria cigwĩtwo county government
the county governments are very important. Wa mbere ri umenye niyo county, the member of county assembly mundu ucio niwe connectaga ground, actually niwe muheshimiwa uria munene muno niwe connectaga, niwe direct connectaga ground na ki na thirikari na ndiramenya kire kiratuma mundu eciria ati bunge kuihuria andu incompetent ndio kana ndu gitiki gikioneka hata giki nini otherwise we are very competent kwoguo ri na tariu ri na tikafa county government gukira the members of parliament acio marahetokia bill magacoka TV ni asa no understand atiriri maugire ati mahitukagie tondu maratathi makome maingi matikona mathaa ma guthoma no wake very incompetent no wake mundu agoka gutwira tutiathomete wega kwoguo ri ndingienda handu he kwirwo ati county government kweheria county government ni kweheria devolution. Good. Yes, if you kill the county government, you kill devolution. Of course no gukere na niki mutari mote ta MCA maheo kigena kio kia besha tondu I believe if an MCA is empowered na heo besha ciake iria from the national cake gikuruka kuri governor ri governor nake akamenya atiriri out of this money kigena fulani ni kia MCAs gutire hedi MCA ali kora handu ati ni athie gutiriria governor maru amwikire favor in the BBI nikio gwira thirikari itu yonete kuna ni kwa fagete kwi andu mame implementaga chini ya maji na nikigwa kwa guthiete wega mundu ta Irungu Kang'ata gwa KMCA ni aheagwo kindu getagwo World Development Fund wanyita MCA ucio akorwo na ndari handu na ndari na mathaa ma gutinda agithiko guturiria governor no ta riu MCA wa thaa ici ta wa Kiambu no nginya yethi aturirie wa matangi maru niguo gabarabara giki atia gathondekwo na ndona magitigita ni undu wa baraha ni kumaririria tugicokereria ya ngwambiria na arikiriria uhoro wa World Development Fund tugicoka katiba-ini wira wa MP na MC ni highlighted na hatikorwo uhoro wa gwika development representation wanyita na mawira macio mangi mothe mandikitwo legislation oversight uhoro uyu wa CDF niguo ratuma mawatho mamwe mahutukio uguo tondu mara mwa wiko nto kunyihanyiria besa ni ihoya ria kuri wa jiku tutigetikire MCA manegero besa ona MP tumatumie CDF iria mukati ya washira tugiatiriri tucoke gwa katiba ira twahitukirie 2010 iugite tadona tuge CDF ni unconstitutional no tutenda ku implement uhoro kana tugisaidia watho katiba tume antothea na tunegere MC besa tikunegera amwe tumia amwe no watho uria wiho as at now wira wa MCA wira wa na MP ni registration na oversight na representation uyo wa besa wa gwaka barabara no mutwe agikone besa cia basa ciukaga cia political ucio ni watho uria wiho ndenda tametu kiri wa shire tugicokerie ni uko turia tiri koguo kuringana nawe nayo dengi na my MP batikaheagwo CD besa cia haria hatwika ha registration magakome impaired haya ngori tiriri uthiwa na mbere gukinira Wanjiku atia matari no wira wa national government kuika uthio cio wa mbere gwaka barabara nicio tugaga atiriri barabara ni cia kimene tikane no governor kuruta wira ucio ndigetekera ketombe tukirie tugicokerie na maundu ni tucokerie na maundu mere no riu handa na tugicokerie na maundu matatu tuthie kuria nduka-ini ndagika cigana na tucoke tuke wa mbere turanie horo wigie andu megwitwo ma CAS marire hagu mwigana wa ciringi 780 macoka makirengwo mbeca icio ingi ciao ni tugucoka turanie number 2 uruti wa wira wa thirikari nene na thirikari cia matura wa gatatu uteti wa kiremo kinyiire niki tureka maundu mahana atia kema kiria ukinyitaga mbaru mundu gwitwo Wachira ni kireka elections na riu ni gututariria tondu kuma muthenya wa Friday ri maigireire feini mamenye who is who riu ningi undu uyu nuonekanite gukorwo ukiahura kinyanagia ameho itiganite ukaigwa guko Nairobi Sakaja ni arenda mubunge wa Embakasi ya ithwiro ni arenda na gwakirikana ati ona amwe ni marafando na njira nene ni aria tungiuga ni the big fish ku iguru niki kiraria kiria kingi ndukireke twambe twikirie tugicokereria na ndereti ugatho cia mwanya ni ari othe mathiite na mbere na gututumira ndumiriri ni tuko tugicimurika ona twacokereria koguo ndugetikire guthiura mitambo twikirie ni turacokereria